Miaka mũgwanja thutha wa gĩkundi kĩa wendi mwega kũhingũra tabarĩra ya kũrũgamĩrĩra ũrigitani wa akũrũ yũĩkaine ta KEMSE kaunti-inĩ ya Kilifi, mũigana wa akũrũ arĩa marabatara ũtungata ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ igũrũ. Akũrũ 150 nĩo maingĩrĩtio tabarĩra-inĩ ĩno, angĩ 600 magĩeterera kũingĩrio ho. Our current focus is on helping the elderly above 65 years. We recognize that when someone retires in this country, everything including medical cover expires. Akũrũ aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ marakaya kwaga mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, na angĩ gũtiganĩrio nĩ arĩa mamakuhĩrĩirie magatigwo mĩciĩ-inĩ magĩtangĩka nĩ mĩrimũ. Walinisaidia sana. Mimi nilikuwa naugua, nilitafuta matibabu kwa miaka 5. Lakini nilipofika hapa nikapata matibabu tena kwa njia ya haraka sana. We get chance to interact with the elderly at a personal level, and their stories are heart-wrenching. We hear stories of neglect from children, and some have been suffering for many years without any hope of healing. We are moved by their experience and feel the need to share. Nataka kusema pia under the UHC, ambayo Universal Health Services or coverage, sisi kama county tumeweza kuallocate milioni 50. Milioni 50 hizi zitaweza kusaidia nyumba 8,300 ndani ya Kilifi County kwa upande wa huduma ya NHIF. Igũrũ rĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari gĩa kũguna akũrũ, ikundi cia andũ a wendi mwega onacio nĩ cinyitĩrĩire hanene harĩ kũrũgamĩrĩra mĩikarĩre ya akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo Mwaũra.